Good, thegio muno mwiroreri ugathina mbere kwirorera Inoro TV. Ne twakorwo twarikia kumuramura magatheti tio na Njoroge wa Githĩnji na gatheti cio twacimuramura ta uria ciandikitwo ni aria maciandikaga na rũthiomi rwa Gĩthũngũ. Ucio riu ni uhoro guthira, reke tuthie ndereti-ini ya ukuria wa matura ma mbunge na thiini wa studio ndina gĩkeno rũcinĩ rwega Kamau wa Kang'ethe ngiamũkĩra Mheshimiwa Geoffrey Wandeto mũmbunge wa kanana guthurwo thiini wa itura mbunge ria Teto kuma hĩndĩ ĩrĩa twagire na itura mbunge ria Teto na nĩ guthurwo straight tondu kũrĩa Teto na nĩngũria Mheshimiwa kĩũria kĩu Teto he mũndũ ũmwe ndĩ Ngogoyo mohoro-inĩ ma Inoro FM augire atĩ Teto moĩkaine na Teto te 2248 nĩyo namba itũ ya SMS. Nĩ amũrutĩire wĩra kana ndamũrutĩire wĩra? Twinake thiini wa studio Mheshimiwa Geoffrey Wandeto, good morning na karibu sana Inoro TV. Thegio Kamau wa Kang'ethe ni tondu wa kujita Inoro TV. Ndirega guku by the way, ndirega o December mweri ngwĩcia kwari mweri 4 tondu aragĩthio horo wa medical camp twanyitanĩire na Rogo Media neguo December uguo wa mbere ni thegio ni tondu wa kunyita ugeni na ujitĩkĩrie ngeithie eroreri aitu othe a Inoro TV neguo makiria aria mari kuria gwitu Teto ujitĩkĩrie ngeithie family yakwa mutumia wakwa Kirigo maitu Jerry na family itu yothe team Wandeto conveners aitu staff aitu wa CDF staff aitu wa constituency na aria a barabara othe ndimageithie na ndimacokerie ngatho tondu wa wĩra mwega mararuta ntuko tukĩarĩrĩria wĩra ũcio Kamau coka ujitĩkĩrie ngwete tu maũndũ merĩ mahutĩtie Teto tũrĩ na kĩeha harĩ Juma tika ĩno ya iyo Juma ya kiumia kĩrĩa kĩngĩ harĩ mwana ũmwe wa grade 9 watwarirwo nĩ rũĩ rwa Gura na mwana ũcio ndaroneka kinya ũmũthĩ ũyũ na no nyambe njuge pole kũrĩ family yarake wa Njohi nĩtũrarutithania wĩra na thirikari account na thirikari nene na Red Cross gwetha mwĩrĩ wa mwana ũcio na utika ndari aroneka ningĩ naguo mũthenya wa ira Kamau ngwĩcia nĩonire mahoro-inĩ ma Inoro kũrĩa gwitũ thanga-inĩ kuri anake atatu maroragirwo ni tondu wa gwĩkũĩrwo gũkorwo marĩ aici a ngandania naguo tukakĩũria borithi nao ma investigate uhoro ũcio na tũria andũ aitũ matikoe watho moko-inĩ mao tutikae rĩngĩ gũkĩnina ciana imwe innocent nao tũrie still anake aitũ nao please magerie mũndũ gwetha kawĩra ga ũkĩruta tondu ũici ndũrĩ wakorwo ũrĩ karia neguo ũici ndũrĩ haga ũici nĩ hathara karibu sana orege Mheshimiwa ni wagenia nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ hecuri igere tugo kuria coka tuthie Teto kiuria kimwe ndatigirwo ni Njoroge wa Githĩnji na kiuria kiu kingi ki gatheti-ini ũmũthĩ ya Daily Nation front page iria iraria uhoro wa shiringi bilioni 2 na milioni 100 cia basari na aruna akwa amwe thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri makagwetwo ni waciorona hau Mheshimiwa ndarehete tuci nigetha twĩre atĩrĩrĩ we kwa Teto ni uheanaga basari na basari uheanaga atia uheanaga ya bia cigana tondu kuringana na gatheti ya Daily Nation aruna aku amwe ni mathukite ni makiritwo hau wa mbere njuge nĩ kũrĩ watho ũrĩa ugaga kĩgĩna kĩa basari gĩtiagĩrĩirwo gũkĩria gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana harĩ mbeca iria mũndũ akoragwo ahetwo ũguo mũndũ kũringana na basari ĩrĩa aheo mũmbunge kana timu ya CDF tondu mũmbunge menya arutaga wĩra wa oversight harĩ CDF nĩ maiguanagĩra mbeca iria makwenda kwallocate thĩinĩ wa basari na kono hena example ya kũrĩa gwitũ Teto niĩ ngĩoerera Teto basari ndakorire ciringi milioni 20 nicio ciheanagwo mwaka o mwaka na yateithagĩrĩria ciana ta 4,000 nĩ hotete gutwarithia basari tukamitwara maita matatu mwaka uyu turaheana ciringi milioni 60 na tugukorwo tugiteithia ciana gatagati ka 11,000 kinya 12,000 basari iheanagwo na njira ino kana kuri andu mari method nyingi no nino njugura Teto tuheanaga tugaga turehaga basari itu kiharo tukanirira tukauga muthenya muna niguo aciari aria mena mabataro magoka kũiyũria basari na basari iheanagwo ciana cia secondary ciana cia college cia university na ciana ingĩ twitaga cia special schools tondu special schools no mere moitire primary na secondary acio nĩ tumateithagĩrĩria ũguo andu maiyũria kiharo tumaheaga fomu ithuĩ tukaga printete fomu ciitũ na cina serial number makaihũria turehaga kinya macibu na masub chief o kuria kiharo tondu amenya watho umwe ni ugaga mundu akihũrĩrwo muhuri ni chief kana sub chief nigetha kumenyeka ati mundu ucio ni wa itura ki ni wa itura ri nena thina ũguo ithuĩ tũrĩkagia wĩra ũcio wothe tugacoka tugathi wabici twathi wabici tũrĩ system tugacikin nigetha tukarora rĩngĩ kana kũrĩ mundu uma na mahĩtia kuma hau tugacoka tuga prepare summary checks
kuma o thukuru okay na o thukuru no ni twathie kuria ni tuheaga register ni gatukamba tuka confirm ati mwana ucio ariki tondu wata gutwara mbia kundu na mwana ni athamire uguo ni hari ka procedure na nikio wonaga committee ya CDF ni koragwo yandikite staff aguteithiria uhoro ucio wa bursary maundu maya ndirona haha ma aruna akwa mandikitwo hi mundu no kwa kurumirira sheria tondu mundu angirumirira sheria bursary sheria yao ni very straightforward undu uri ongi mundu agirwo ni gwika ni gutigirira ati gutikage na ciana imwe ringi iraheo itari favorites bursary ni kwenda waragania taru kura gwitu ithio andu othe maihuria twikaga mathabu tukauga ati ko twina milioni 60 ri na twina applicants 10,000 ri applicants ya ne wa secondary cia day applicants ya ne secondary cia boarding applicants ya ne university aya ne colleges tukauga thini wa category no tukuheana mbeca ici thini wa category no tukuheana mbeca igatha mbeca ici thire tondu mbeca itire wira ongi wira acio ni ucio na mwaka ongi ni mukaheo ni mukaheo ingi good no kai njira cia kwena citahanaine tondu mwashimwa wade twaga ati method ya kundu yani gutire watho ati bursary watho muigananu Kenya yothe gutire watho watho hanaine gutire watho muigananu watho ria njui ukoragwo ho ni wakuga maximum gicunje kiria utangikiria ya kuheana bursary muheanire nduri watho tondu kuria andu maugaga ukawabici uyurie okay icio ni method cia execution na icio no njuge ni itiganaga kuma constituency kuringana na rege tauni ngioerera tetu mafomu moyagwo hashibu okay kana hasabu chief maundu tamacio guo ni ngiuga aca reke tumarute kou tumarehe kiharo hari andu uguo neo ni method ya kurehe efficiency na method yo kirehe waragania na kirehe gikeno na kinina inegene thiini wa horo wa bursary tete good Nancy Gathunguria ni muthurimi wa mathabu na ukite na ndeto cia kuiga atiriri inyu muri atongoria ri murahuthira bursary gwika campaign murahuthira mbeca cia Kenyan taxpayers gwikoria kiuteti horo cio mushima wa ndeto ungiuga atia iguru riaguo diwisha ndetekania na horo ucio na kama campaign na bursary ni ndiendeka campaign na bursary tondu bursary ni entitlement ya aciari na kiu nikigena giko kigitwo ni thirikari kia wira ucio no uririkana wira wa mubunge ni uriku wira wa mubunge ni kindu gitagwo registration representation na oversight ungithie weke representation haria kana oversight urugamirire gutigirira ati kigena kiu ni kiaga yo wega ri tondu ucio iyo ni oversight itu hari thiini wa wira wa bursary by the time decide ni andi na sheki ya bursary kandi njiru kandi njeru ni wira wakwa ni guthie kuria kiharo muthenya raciari marayuria bursary gatigirira ati ni kurathie ki gatigirira ati ni kurathie wega ni kuri mundu witagwo CDF fund manager o constituency hari mundu uigitwo ni thirikari kana ni board ira yetagwo ya constituency development fund na ni officer wa thirikari itangiuria kiuria itangimurora kuruta kiuria ucio uria kuruta wira wake ucio no haragiria sheki ucio no wikaga mathafu maya ma allocation no ucio no tikagirira ati ni account uguo failure na rimwe wa ati kuona maundu ma marandikwo thiini wa gatheti iyo na kaingi ti failure ya bunge iyo na kaingi korwo ri failure ya fund manager acio twandikite na ndira uguo tondu twanona report ya auditor general ikihutia constituency development fund na no wega kuririkanagia ati ria wona mahitia ma constituency development fund handu tikuga ati mahitia macio ni ma mbunge mahitia macio kaingi no koraga ni ma fund manager uria weku ringi kuri maratathi ataihuririe wega ringi kuri returns atamikite tona audit iria irekwo ri ni ona dietagwo fund manager weka arutaga ika asha fund manager ni etikiritio ni kigina gia CDF ni aheagwo percentage fulani 6% ya administration hiyo ya administration ni mwetikirie kwandika andu awe na committee yake uguo on ehti committee aruti awira tondu kuri tofauti ya ofisi ya CDF na committee ya CDF committee ya CDF ithuritwo ni itura okay tondu ikoragwo na mundu rugamirire arume mundu rugamirire atumia mundu rugamirire mbeu njithi arume mbeu njithi airetu hari mundu rugamirire andu ara mena mawathe hari DCC wa itura hari accountant wa sabuka wa constituency yo uguo iyo committee ikoragwo iri iyo ya andu aguthurwo no fund manager ni etikiritio kwandika staff uguo ni umukoraga enda staff wake atano atandatu ma accountants andu procurement andu ake ma engineer mara marogamagirira project ya tweka na CDF uguo iyo ni wa fully funded ni NGCDF good haya tuthi undu ucio ngi
muthenya umwe wa kiumia ndi kuri Inoro FM ngithaka nyimbo cia ngogoyo ri mohoro-ini maitu mweshimiwa ri mundu umwe kuma Tetu ri akiuga atiriri atiru Tetu kwekaine Tetu te ndacoka kurora history ya Tetu ri ngakora mweshimiwa Geoffrey wa Ndeto ri ni mweshimiwa wa kanana guthurwo kimurutio yani o mwaka Tetu o githurano gioka kimera gia githurano eheria rehe riu njoke hari kiuria kira ndatigirwo ni Njoroge wa Githĩnji hihi gwe andu Tetu mekaga uguo niki o githurano eheria na weri mangigucokia niki angikorwo ni ugarugama giti kiu ni maendeleo mariku umareheire thank you ni horo wama ni mubunge wa kanana kimurutio oguo uga wa Tetu kuma ira Tetu yombirwo ndire acokia mubunge ona rito na rimwe na ndireciria thaici niyo ina record ira nene muno na njuru agewa ngirari moro akana na Mathare na gucia Tetu ni wari na record ya nene njuru Tetu ndireraga atongoria ndireraga atongoria na no wega andu itu tugi uguo by the way tondu ti kaundu kega no ndikwenda kuruithia andu Tetu tondu rimwe ni makoragwo mena itumi njega tariu kure Tetu ni kuri competition nene muno ya utongoria tondu andu Tetu ni mathomete tene muno by the way okay akwa kuri itura riri andu athomu na andu mathiete na mbere ni andu Tetu uguo aria matikogo na shortage ya choices yako kama uacunga hanini mena Njoroge acunga hanini mena wa Ndeto uguo nikio ukorotwo kwina na turnover nene muno ya atongoria no ndingirora imera iria igiri turaumire na eno ne feedback ndiraheana kuringana uria andu Tetu makoretwo makinjira imera cia mwaka uriku na uriku kimera gia 2013 na kimera gia 2017 okay ni mauga gutiri wera warutirwo ni makoretwo mena inegene muno ati wira ndwathire wega na ni kamauna ningioerera ndirari na hahoyo muno thiini wa Tetu tondu ndiramenyaga andu aya ndingi maringa itheru kiwira andu makanyinukio kiroko o kiroko tene riu turi mwaka wa gatatu kuma rira ndathurirwo na no njuge na andu Tetu hano maute oira maranjira atire wa Ndeto wira ni uronekana na reke kama ujarie maundu manini maria twikite twanjirie na githomo na njuge hari ngioerera constituency ni twashenjagia uhoro wa kuma CBC 844 kuthie CBC ni uraririkana mwaka wa 2022 na thirikari itugate irathi cia junior secondary school icokio primary school ni horoshi uguo ni wira wakwa wa mbere wara gutigira ciana cia junior secondary ni ciagea na irathi na ciagea na laboratory ni wega ndimwira hari thukuru cito 45 kama thukuru 40 ciena irathi cia grade 7 8 9 na laboratory laboratory ingihuthika uguo ni ciana cia kwithia secondary acha na niyo na laboratory ndarikirie kuruguria ndironire rwangu hingo maruguria laboratory ni horo cio ndarikirie wa kuruguria laboratories uguo hau ni tuthiete wega ici ingi irano itigarite ri no njurie gitumire kiriko igire iraheirwo JSS mwaka ucio rathirire uguo ni turacibangira na cio ici ingi ithatu itire aheo JSS ndu wa population tukura witu Tetu twina gathina kanini thukuru citu ni nyingi na ciakitwo tene ciakitwo miaka ya 60s 70s na imwe ciakitwo cia bao acha ni cia mahiga ni cia mahiga nyingi no population itu kuria Tetu na meandikoretwo gikura tondu kuria Tetu tumigunda ni tunini 2019 census average land size yari 0.8 acres uguo ngirora tuli 2026 ireciria average land size Tetu ni kindu 0.6 mukwenda muthamire uguo ru andu aingi aitu mathiete Laikipia magathie Nyandarua magathie kuria kungi na aria magithoma thomete makaumira matauni ni gwikatia gwetha mawira uguo hau ni ndahuti horo wa JSS kuma hau tukianji horo wa guthondeka mathukuru maitu tondu igwa makitwo tene uguo akora mathukuru mamwe ni maraura irathi mamwe dirisha ciari cia mbao ona kwa ni mamahiga maria mangi floor ni cienjekire ni tuthondekete mathukuru 14 na by renovation kama uria kura gwitu twikaga tucenjagia mabati tugekira meru makiru ma box profile tukahora thukuru yo plaster thiini na nja na tugekira taino na tugekira mirango ya shuma ni tuthondekete thukuru 14 ni turikitie o investment ino ya githomo ningi tukigana mubango twitaga TAPWIT ni mubango wa gutigana ciana citu cia primary ciaria irio hiyo tondu aciari itu no marahangaga muno magithindika gutwarira ciana irio mariaga free itiriaga free ni aciari marihaga kurihagia ciringi 20 ucio ndi mubango wa CDF ni wega njuge wega ucio ni mubango tunyitaniire na non government organization na ni wega njire
Ciringi 20 kwa muthenya o muthenya. Okay. Na mariaga mucere na mboco kiri na mboga na karati uguo irio njega na irio hiu na irio njiganu. Na mubango ucio ni wega njira ciari itu atetu twenda kutwara riu day secondary schools tamu ino itu ya keri iroka to twarora uhoro wa primary na day secondary schools tukona murigo no umwe na twenda gutwara mubango ucio no day secondary schools twenda kuona uria tungata kuthagira kigina gitu kia basari gitumine ke gya kwa ciana irio tondu wa riri tuonaga wa mbere ciana nyingi ciauma kuraihu umwe iria nyingi ciamba gutengera mucii thaa 7 ngwicia kamona warereirwo hingo ra twatengagira mucii thaa 7 guthii kuri araji na rimwe no wakinya wakoraga kuburi gekiritwo haria mwashimwa ni ende wa academy wa academy ni ngwicia twatengagira kiria ciana iria ingi turakoraga aciari maroka na thuku thaa 7 ni gatha nengererie muciari ki ciana iria ingi gaikara mucii oro uguo ihutu iria ingi cukire na irio kiroko na gutikira atina microwave cukuru uguo irare irio hehu ndanona thino thino cio wikuo muno. Okay, uguo ni tukihanda twiganania ciana ici na aciari marihaga ciringi 120 na ni wega ngwira matirihaga gitamu ona iko ukira wina kibao maikagia pay bill na pay bill ni linked na mucia na muciari ciana ihetwo kanyamo kahana gathaga kakambagio ti kakamenya kana ni arihite kandekite atia uguo wina igana mwana ni ari aki aciari tu ni makenetio muno ni uhoro ucio irio njega irio hiyo na marari irio ihanaine uguo gukagatiga utuka ati mwana wa gitonga na wake na wa muthini ndagweta uhoro wa basari na no njuge ruo na kuma hau turathie uhoro wa innovation na gutwara secondary schools nituthiete wega njari uhoro wa thitima Kamau tetu twikite kawira gatari koneka kuma ira tetu yombirwo ta imagine mwaka uyu wika wa 2025 turekereire andu 1,200 thitima andu ndigikuheritwa na namba ya thimu na ya kibandi ungijitia haha uhurire omwe umurie ni urekereirwo thitima na wadeto oigwo otho mauga okay mwaka uyu turekereire andu angi 1,600 uyu wa 2026 matura matamariko gwitu thitima iri kuona ugakora kuri micii irenda ikingi ithatu ikinginya no kuri matura marenda ga transformer tara itura retagwo Merisho irathuite tare ya thitima kuma riria thi ombirwo itoti itiakiri kuikirutwo. Okay, kuri itura retagwo Mikoiru turaruta wira ucio thaa ici nituko tukiruta itura retagwo Karaiho nituko tukiruta itura retagwo kia Mathambo Kina Gura wa Gacatha kuri matura macio turahutia turamenya matikoretwo mena ki makoretwo mena thitima. Okay, uhoro wa barabara Kamau gwitu ti kuru muno barabara no barabara iria ora cirakira ikienjekaga tuikaraga tugicithondekaga uguo ngwicia kuma ndoya gite giki kuhuthira committee itu ya Constituency Roads Committee nituhotete ngwicia kurehabilitate makiria ma kilomita 150 cia barabara cia Maramu barabara itu cia Rami gutigira ni cia thingwo uguo infrastructure itu ya barabara ne jagaga gototana mu hafara ri mau etetu mau gicunje kinene muno gitetu. Okay, na mau menya ikoragwo ri icunje iguru kuria twitaga lot 3 ni rathi na mbere ona gutike ko to ina mathina muno ikanjia ikarugama kuria gwitu tetu barabara cia mau lot 3 twina kilomita 67 okay kilomita 30 uguo ni ndeku kilomita 37 it is different stages ona kuri itare ciajio for example barabara ya Kaja kugera Kagwathi gukinya haria muthwa-ini iyo ndiri ajio barabara ya kuma Magana guthi haria wa Ndombi ona ndiri ajio no ni part ya barabara cia mau then tukoragwo na ira twitaga mau lot 4 ni andu aingi mamiwita ihithe ndunyu njeru barabara yendagwo igere githaka barabara yo cira no wambikirwo igoti-ini ya environmental court kuria Nyeri na cira ucio no ureka atia no urathi na mbere no tukotukuria thirikari atiriri tondu cira urakihutio kuria githaka ri na barabara yo na mwena uria wa Kinangop kuri na kilomita 10 ciayo itahutitie githaka ri na mwena ona guo witu watetwo na kilomita 10 itahutitie githaka ri tutianjie twakia ici uyu tugicira ri ira ciroka hea ri tukainganio hake oha githaka uguo hau ni tukwenda turie waziri witu wa barabara PS witu wa barabara na ndunyu njeru tugie na innovation kidogo tondu cira ndungikiutengeria cira ni wa igoti tukoro twatungatira andu aitu mushimo wade to mundu nenda gukuria ni ukarugama 2027 ngai atukinyeria ngai anginginyeria nie 2027 ndirenda kuhuranira gite gia tetu ni undu wa itumigire wa mbere ni gatweherie kirumi giki gituraga tetu ati tetu ndiracokia ki ndiracokia mundu kirumi kiugire tetu gitagwo tetu no tetu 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 no reke njari uhoro wa andu aitu ndakwira matikoragwo mena thina andu aitu kiria maroraga ni wira riu ndiraiguira makinjira wa ndeto we ona we urari wa
turenda uikia riko no riwe wira ni urajia kuoneka riu ni kai wira wandi naguo kama uni ati mwaka ona nuthu utigarite ni kaguru ime haya wira uyu maguru ngunia nigetha ndimoni atiriri ati 2027 mena gitumi ya wekate neguo mweshimwa wa Ndeto itumici watuhe watwira ni rutete ra thukuru wakite nyingi wega ciothe ni waike thitima ni njuku uhoro wa barabara ni wari uhoro waguo na itumike hiyo tari uratuhe ni urona ta cienjiganu andu atetu gugucokia ni undu wacio uria kurigana andu marajira kiria makorogtwo na bara nakio no wira andu atetu matikona bara tondu kiria ndakwira kiria mane ni options mena options mona we ni urakira gucungari mona ndureka maundu kurigana wa kwagiriire ri maguteaga ihenya muno kaundu karaka ngidigua ngoretwo ni guikarania na andu aya tondu na andu atetu kiria mendaga mutongoria marona mutongoria marakinyira taru turaturaga na wabici imwe ya mubunge kuria wa Magana riu ni ndirongerera wabici ingi igiri hari kuria Gicira ni undu andu aikari ya guthigaki ward turahingurira wabici kuu ni tondu aikari ya Ndenda ni Kimathi ni turetha wabici hau uguo na tugie na wabici uguo andu ani mendaga mundu uri ukaga na nie o Friday ni ngiaga na session ya guthie constituency gaikara ngoka tu gatinda na andu acio na ngamadikiriria tondu andu itu mendaga kuigua ati mena mundu ra represent haya Ndenda tuikirie no tutanakirie mweshimwa tatwire atiriri kwa dakika imwe tu ukoragwo one term kana two term nie the family group ni ya one term good maundu maya we hotete atia gwikana we one term kama ukuri na misconception ino ati itindaga ikirwo ho ati no makokoro we thirikari ni getha kuoneke maendeleo ni uhoro wa ma no na still uhoro ucio ti uhoro wa ma ngwenda kuga niki kigina gitu gia CDF ri gitiuragio kana wa one term kana wa two term na kigina kiu reke ngwire kama ugikihũthĩra na njĩra njega tiga ni haria andu aingi maga kuramata kigina kiu uguo tunyitanire na fund manager na kamite itu kigina kiu kiramata wega ni keiganu gia kuruta wira namba 2 kuri mbeca cia barabara tuheagwo ni kera ona icio ituragio kana wa one term kana wa two term namba 3 andu atetu ni arihia magoti uguo barabara ici cia mauri ni raiti itu gwakirwo na nie dihenaga apology gira PS gira CS wa barabara please andu atetu ni party ya drama igiririe thirikari no andu atetu ni marihaga magoti either maritetu kana mari guku umenyi ithu tureremia macani tureremia kahwa tureremia avocado na ngandandia na iria uguo ithu turi andu macontributaga handu hanene muno hari kufidi bururi uyu na hari kurehe magoti uguo turi na right ta a Kenya aria ange othe gutigira ati barabara citu ni cia kuona ciekirwo rami ni gatuhote kuumiria macani gatuhote kuumiria ki gatuhote kuumiria iria na indo iria asante twabe tuikirie ni twacokereria ni ngora ciuria cia andu atetu kuri mutongoria wanyu mweshimiwa wa Jeffrey wa Ndeto niwe twenake thini wa studio tugathi haraihu Marubani wametambua styles za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Abel Kiprotich Mayo, natoka Trans Nzoia County. Nilipanda ndege na shilingi 100 hadi nikatoa shilingi 1300. Hii pesa napanga kukamilisha karo yangu ya shule. Nina ndugu yangu mdogo na dada yangu mdogo ambaye nafaa kualipia pia fee na pia kuanzisha mradi ambaye itanisaidia kupata pesa zingine. Rugano rugutuma urire no theke wende no mene rugano rwina njatukano Tora haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwitakunyo mugondo ni unajiteta huyo no kai gatinyiraga gatari gakunyei. Don't dare joke with me. Ni kanya kaiyuire mwaki Haya wa mafefei kana wama. I cannot return to poverty. Ona kayuire mataro tondu kwionera no agakire kwirwo itandra na ithui thiini wa Inoro TV. Good enewega ni twacoka nigetha turekererie ndereti ino twina rucini na mweshimiwa Jeffrey wa Ndeto mubunge wa guthurwo rucini rwa tene ni andu atetu
kuria county-ini ya Nyeri. Medical camp yathire atia mweshi by the way? Medical camp yari njega na o ringi unjitikirie njokerie Royal Media Services tondu wanyitaniri wao ni matuteithirie muno kumemerekia medical camp yo. Ni twahotire kuona andu ndingikuhe maritwa andu 5,000 na 100 ria atatu aria twahotire kuona muthenya ucio twari na medical personnel kana arigitani agathi ciothe kuma marigitari kinyara twitaga community health volunteers andu 350 na igongona riari riega muno kuria Ihururu Primary School na no wega njire andu atetu o mwaka gaka ni kaundu twirutire na ona December no ni tukwanirira haria tugakorwo. Okay, haya. Ni mukaga follow up ya mundu? Na ntukaga follow up tunyitanagira na thibitari etagwo kuri na thibitari several tunyitanagira PGH Nyeri Mwai Kibaki hospital kuri Thaya na thibitari etagwo Jumuiya na ndio gajugi ati thaici nituko tukifuata andu arame na referral cases ona hari referral cases jo irarehirwo wiki irathirire kenda ukigweta maritwa kana mota macio guo ni privacy no nituko twina andu ta 25 ari tukifuata tukamarehe amwe ni mekitwo surgery ari angi ni mekitwo maundu mana mangi marabatara gwikwo oguo medical camp itu twaguka haria kuhe andu ndawa ni tukoragwo na mubango mwega wa gutigirira andu akate twagubirira na ni murihaga kana mundu no urihaga asha medical camp ni free of charge uria njikaga kama uni gwetha arata taru ugo Inoro Royal Media Services ni arata akwa hari medical camp ino acio mateithagia no memerekia tunyitanagira na mathibitari maitu mothe ma county na mamwe ma kuraihu tunyitanagira na organizations ingi itiganite aria matuheaga ndawa ona pharmaceutical companies to dedikirio arata hapa na pale tau turai na ndawa cia ciringi milioni 20 ni wa medical camp yo ona tutiahotire kuheana ciothe uguo ndawa icio imwe twarikia twachinyagirie thiine wa thibitari cia county ya Nyeri na ingi tugitwara mathibitari mana mangi maturigiceirie. Haya kinyumo thegio kinyumo agicuguma ranjira geithia muheshimiwa araria ma farafara cia gwake ni njega teo ya hau Gacatha no akirore haria Kinunga factory rore farafara haria Kinunga factory. Haya tukirore yo ri ndera kunyitani farafara ici hena uhoro wa Kinunga hena ungi uria muhesha farafara ya Kangofiri ginya Muruguru ndikane gweta mukagwo Kangofiri ginya Muruguru ne arugerorwo na foregeretwo ya Wagura. Ask mheshimiwa about Gura Road tamere horo icio ithatu. Okay, farafara ya Kinunga factory yo ni ngurora Kinunga ni border town ni ngwenda kurora kana rorete Nyeri kana rorete gwitu yo ni nguriria wega farafara ya Kangofiri Muruguru ni wega njira andu turi na thiini wa program itu ya constituency roads mwaka uyu farafara ya Kangofiri guthie Muruguru kuria guikurukaga Koe ni party ya farafara tu budgetete iwege na wetia ya gatatu wa mita yako ya hena Kangofiri na Gura Gura na Kinunga ni ngororo nayo ya Gura rimwe kuria gwitu ndikora kwena confusion kidogo tondu farafara imwe menye ikoro ici MCA tutumu ni twa MCA rimwe andu itu no makihura guturia gutwira tumathondekere tutumu tondu itu agi guthondeka farafara ile korwo iria athakera no uria njikaga rimwe njugaga andu aya othe ni akwa ona ndanekora rimwe ngiruta mawira ma MCA tondu andu ane mathurire na matiwe tutingi expect raia emenye ino ni ya MCA ino ni ya muheshimiwa uguo rimwe twikindanagia ciothe mukacirutira wira na ndĩreciria ya Gura no yo Benson arauga ndugamano tugura ni ndanyita barabara reke ndaririe barabara yo wega turi na barabara igire itugiite muno na no wega njuge haha uguo hari barabara cia heanirwo ni thirikari gwikirwo rami barabara ya kuma ndugamano guka handu hetagwo Muthinga icoke kuma hau yume hara ithe kahuno iringe Gatiki ithie kuria Mukuru-ini na barabara no yo party ya andu maragweta horo wa ndugamano guthie Gura na njuge twina contractor wa hairwo wira ucio na akiamba akiruta wira ucio narua na njira njega no kuma hu tutimwiriga site na tutimenya gora gwathi nengeretie kumufuata muno na no wego na njuge haha King'ang'a-ini ati contractor ucio hetwo barabara yo ndiraigwa nde na mathire atarihitwo ni thirikari na nigeretie kufuata muno nigetha acoke na no tumurie acoke to ni mundu witu wa gwitu Nyeri ni wega acoke arikirie andu a Nyeri barabara ici tondu barabara ici thaici tutigota gucithondeka tondu ciina ciina contract hau ni otuko tugithinika no wega ndariria andu itu agura na ndugamano ti kurega ndirarega ona twina mbeca ingihota kuruta barabara yo no tondu barabara yo ni heane gwikirwo rami watho ndwitikagiria barabara ina contractor we guka kumirutira
wira haya godonyithithanie ndeto icio na riri na kahuruko kia Waithanji tondu ndero hatiro irakire irari manio iratiganio mahiga marugamite muliza mwesha kona mpango gani barabara ya kahuruko kia Waithanji eyo ni rathie na mbere wira uranjirie kiumia kira gitu twire andu itu nao momiririe ni wira urathie na mbere uguo barabara ndio make kia benjwo wira utakindo ari kagithu kia bago na site ya bako andiracaga uguo kidogo uguo andu akia Waithanji kahuruko please murelax kidogo barabara ni guthondekwo na ni kwagira ucio ni wira urathie na mbere. Asante mheshimiwa, tukejia kwaria ni utwirire uhoro wa Darashera kuire mwana mundu etagwo Kamudia Njora ni wa Mahiga ward Mahiga ni kugane neighbor ya Teto ni kure thaya kuni uthaya arajira kama uri mheshimiwa wa Teto what is his take concerning the Gura Canal which affected families. The Gura Canal Expressway is hanging dangerously. At the same time, it drains its water to Gura, the one he said swept away a child. Ni madikwenda ukiaria cia neighbor tondu neighbor no ke yariririe ku ni uhoro thaya no ni uhoro wa manejo ya te kuri kanao yakirwo ya kujerereti thitima na ikiambatira kundu iguru kuria micii kuria mwena wa Mahiga na ngwica ndironete article ya Inoro kundu kura andu maraugaga ati kanao kurihingwa raiyura na niriga gwika ati kurehe landslide kana igithamia micii ngwiciria macio no maundu ma neighbor no wega tondu neighbor hi nake niragithikiriria aigue kiriro kia andu ake nigetha turore uhoro ucio. Haya Kaigoji Gaki Aguthi Irrigation Water Project Phase 2C kuna uhoro wigie kuna tumathina urenduo urore kuria gwitu mwena wa Aguthi na party ya location itu ya Karundu ni tukona mai ma kurima na mai macio ma kurima kuri kundu matare makinya gutamba wega mwaka uyu tu ni turaheirwo ciringi milioni 7 gutambia iyo twetaga 2C uguo no kwira andu acio meterere twina professional itu 2C tondu 2C yari ya kutigirira kuri tucira twatigirirwo ugakora mundu mai makurima mari kuraihu muno ndangata gwika atia kwigirira no ndura munene wegie mai makurima ni mai mara twitaga ma Teto West Irrigation Scheme tondu Teto nuthu ni agire mai makurima nithu ndiri agia mai makurima na njira andu aitu akuria thigenge na Dedan Kimathi ward uhoro ucio no ndirafuatirira nituko tukigeria gwikira mbeca cia consultants nigetha gwikwo design no na makimenye ni gwacagagire kidogo uguo please momiririe no ndirangangana so uguo twakiuga rimwe ni ukoraga maundu tiura twabangite maingi ni macagagire kidogo no horo cio mubango-ini wagwate ni wahirwo ciringi milioni 7 no ni ministry ya irrigation ni ku apply to applyaga through Kaigonji irrigation project ni turaroketirwo milioni 7 niga tuhote kurikirira uranirwo na we wa one time eni tondu riri andu atetu thidia kwira atiriri mari mamboga ri ungikora mboga thoko ri niragwo ni one time kana atuta kahwa kare onyuire ni weka ni ka one time kana ka one time macani maku magathuthi ni mandikitwo one time na tuta andu atetu ndiaikia akura uguo ndeto ici cia one time na development by the twaigwo gucihera na kamureke njari haha tondu no wega twario teti aria muheci rekei please bururi uyu tweheranirio teti na maendeleo bururi uyu githiti bururi turageria gwaka ndigwe turathi Singapore twerekeire turahitukira ku Kanani turoreta Singapore no president nikioneki gia president turauga tukirwaga turathi Singapore tugereire Kanani aragi maenda kugera Kanani aragi mathie Kanani magereire Singapore o kuria turathie tugitwaraga hurubaru tukiria macungwa maundu macio mothe tugikaga ri turirikane ati development ya buru ni bururi uyu witagwo Kenya witagwo Singapore bururi uyu 1963 iria 1940s na 1950s iria aguka matonyire githaka ni magetha marowire wiyathi twarwagirira wiyathi nigetha ciana ciaku na ciana ciakwa na ithui tugaikara bururi wa mbere tugatiritwo ta Kenyans tutige gutiritwo politically ati nyumuria mwena uyu kana mwena uyu na bururi uyu ri aiko turageria gwaka bururi kundu kuria ukoragwo kwina potential iria nene muno ya bururi uyu ri nituko twagwo gukuria ni kuria kurauma macani kuria kurauma iria kuria kurauma kahwa na kuria kungi uguo tukania development na siasa maundu ma one term na two term ni nyonaga tatuko tukiurajira unfortunately tuko twina thirikari iroka kugayania andu tukerwa atiriri we Kamau wauma thirikari ndukuhe okay
nuko maendeleo ne jigwete ambunge ingi muno magiyuko haha ogu makauga nie ndingiuma thirikari ageka magwangeri ri njoku agakiangaki aga ndungiuranga hingo anga magetha ne jigwete andu ingi muno magiyuko makirehe debate ha cia development should not be guided by politics for you new recessional paper ira yonanagia atiriri tetu turenda gwika at the next 20 years ni turenda gwika at the next 20 years Central kana Mount Kenya ri which are the potential areas maundu makahwa turenda gwathondeka atia turenda guthondeka macani atia turenda guthondeka urban centers itu atia maundu macio matitwaranaga kuringana na thirikari iria iri kuo ni ndarikia niguo haya weri Mheshimiwa Wandeto ri kiuria gikindorio ni mundu wikuria Murang'a we Mheshimiwa Wandeto uhotaga atia kwiguithia andu aku maguthure na we tutigwa we na inegene ringi nduri muteti urumanaga uhotaga atia kwiguithia andu aku makwekura na magakwekura ndakwira andu atetu ri andu atetu wa mbere ni juu ni mathuire bara muno ni ndimoi nona tetu mugi ukamucemani urugo mucemani waku ri muteti urugo kana ona urumane handu ha gwikira kura ikahu ni guteoteaga acio ni andu athayo by uguo ni urajikaranagia ni wikarania na andu akwa kumatariria haria turi kumatariria haria twerekeire ngamonia kinyaria arite ati ona haria ona wira tutahotete kuruta ri ni ndagutariria andu aitu turemetwo niki taru maundu macio rona ndirataririo muthe ni ndiuka hati kweria kuwa karubeta njikite maundu mothe ni njui kuri maundu maingi muno twiriirie andu aitu matari mareka atia marakinya tondu kigina ni gikunderu na kigina kiu niko kiragayanio maundu mothe maria waigua ndagweta haho uguo gwiciria undu wa bata ni guikarania na andu aku na kumathikiriria na kuhota kumaiguithia haria twerekeire uguo na nikio andu atetu marauga ni marageire mundu umathikagiriria mundu tari wa bara mutongoria muhoreri mutongoria mwirutiri wira na nikio ndaigwa bakiuga hari wa Wandeto marauga ni season 2 no urore muno Mheshimiwa uhoro wigie mabarabara ndirona haha ni gukurehera thina na gwitu reke njeri uhoro wa mabarabara Kamau ndundu wa mbura tauno na kabura karaurire kinya barabara ile imwe twathondekete 2 years ago ukoraga ni irenda kwarutirwo wira tondu tetu ni high rainfall area uguo na arafu tetu kindu kingi ni kuinamu uguo taru kabura ka iguru na ni kuinamu uguo kabura ka ngiura taru na kuri barabara twanjia gwikira concrete tondu imwe ugatura gwekira maramu mwaka uyu igathambio ni mbura tau kuria gatumbiro guthie tosha hari barabara turajire hu gwikira concrete kuria kwa batu munene na mubango ucio no njuge ati ni kaundu tuguthi tugikaga na mbere especially barabara iria very steep. Speaker wa bunge Moses Wetangula hendi riga kuga ati gicunje kinene kia bunge matigacoka 56%. Riu Njoroge mtetezi ari kia mutugo na githika muno mtetezi we kia mutugo arenda ngurie wewe kama mathafu maku ri wonaga toy mwena uriku mathafu ni ma Speaker Wetangula ni makuri andu must go na must stay no ni ndari na andu atetu na Kamaudo ngwire haha tuga compare notes mweri 15 githiro no githitikia mweri 9 mweri 10 ukahurira tondu andu atetu mako majoketie na mabunjete record ya mbere ta kunjokia ta mubunge wa keri no gucokerera ngai atukinyeria gucokerera uri ati farafara thitima ichio ciuri icio ni cioka nyingi muno icio ni nyingi na thitima roka wega tondu ariri andu ingi maturite ndumaini kinya turajia wikira andu thitima uguo ni nomo tondu wira uri kwanjia kurutwo ri mundu rotare riu ni aiguaga riu kaundu kau tau he mwana kwetwa mwandiki wa kibara na ndijua to kwandi akwandikira na mwandiki wa kibara no ndirahanga thitima yaku andirikanagia muthenya akanjira rimwe Wandeto thitima tondu twanjirie na andu aramendaga drop cable acio ni turi hakuye kurikia nio turekirira mwaka uyu gicunji kidogo kia andu 1200 riu turoka andu marenda ikingi igiri 3 kuri andu angi mari kuraihu marenda transformer ukoraga rimwe kama ugwikirira andu 50 tu urabatara ciringi milioni 7 andu 50 tondu haria mari riu maundu macio no aigua ona ngiendaga ngimwendaga kigina kiu kiagayo gikarema na reke ngwira wiro kama tuhoyaga ona tukiuha na inyo gwa mubunge ti wira muhuthu tondu kweria kwa allocate kigina kiu kinini na mathina maumite ha magathie ona kuria na kigina gitiringo kiongererekaga ni hendaga ugi muingi muno na kugeria kwariria andu na kuiguithia andu kumonia turi haha kana turemetwo ni kuruta maira mani tondu wa gitumikina na maya turenda gwika maya ni tondu wa gitumikina good ciuria igiri uguo tukirikia Mheshimiwa Jeffrey Wandeto kuma kuria Teto
tukimuthura ri mweshimiwa tone nguririkana kwari hindi ya heho ri na tukirire tene muno tugithie kwararaini kuria Kinunga getha tuguthure ri ni watwiririe atiriri mugika campaign ati nyu andu ateto tondu muri arimi ri ni mugekira mbeca muhuko murimi ndagekira matangari ringi na murimi ni akaheo gitio giake na murimi ni arikona mbeca ona mirabara gathima kanyama na uria wikaga ati ageka ati andu ateto arimi ateto ni mekirire mbeca muhuko Mheshimiwa wa Ndeto kumwe kumwesha niki tau no njuge ta arimi ito macani mwaka ucio rathirire githii gitu gia gathuthi niko kirari namba 3 thiini wa bururi wothe hari uheani wa bonus ni githii gikoretwo gitwarithio wega woka mwena wa kahua twina crisis nyingi muno kuma uici wa kahua kuma direct ino ya direct settlement kana tuweka direct settlement kana tuguthie through ithei woka horo wa avocado naguo twina uici muingi muno na andu kugurirwo bei njuru woka horo wa ngandania naguo rotaguo iria naryo rikoragwo riri seasonal kuhingo iria rikugurwo wega ya gutena iria taru ningi mbura yaura iria rigathie thi uguo murimi no tuge ndakoretwo ari mundu mukenu na ni mani uhoro wa mani ithutomerire kwira arimi maundu maria tuguthondeka no Kamau no wega njuge ati ni twacagagire hanini na ni wega twari uhoro wa bururi maundu maria tweciragia na twabangaga ni tuoire ga trajectory kangi tukaijia ku focus na maundu ti maria twereire andu ma bottom up twereire andu uhoro wa kuruta muthini hasla tumurute thi tumurehe ki tumurehe iguru riu ngwiciria ningi twacokire ningi top bottom tondu ngirora economy ra turathondeka mundu gitoka Kamau tha ici ni economy ya itonga na ndiko kuona bururi ukura andu marathie na mbere na gutonga kuri andu marathie na mbere na gicunje kiria kinene akira gicunje kiria kinene ni kiria kirathie na mbere na guthina ndikana ironire statistics ya bururi kuratuika ati bururi witu andu milioni 7.8 ni maraguire kuma iria itagwo below the poverty line andu milioni 7.8 uguo kauti kaundu kega tondu no wega tuge ha twina Talanta Stadium ni turaka airport njeru ni turaka nyamu njeru ni turaka ngane turadu rise faran tureka atia no njiraga andu atiriri the real economic indicators ni well being ya mundu rori haria thi tau bururi wa China werago ndithite na mbere niki tondu bururi wa China miaka 30 mithiru wahotire kuruta andu milioni 300 kuma haria hetagwo bottom thina-ini makimarehe kiria uguo indicator nene ya bururi tukwaragi horo wa exchange rate tikwaragi horo wa anga inflation ya gerero anga interest ya gairero twagirwo kuyuria andu atiriri ni andu aigana turahotire kuruta mukuri-ini wa thina mangerutwo atia ni njira iriku Mheshimiwa nawe ukire bunge andu twarite watho ucio marutagwo atiriri marutagwo na go create economic opportunities ira ira favor andu aharia thi for example reform citu cia kahwari reform citu cia macani reform citu cia iria na indo iria ingiri tugwika atia for example ni twari no horo wa kurwirira guaranteed minimum returns okay no horo ucio watwarithio uguo tukiugeria hingo ya kahwa tukiugeria hingo yake gutire mundu wari willing okay na rimwe ni tuhuragwo bururi tondu maundu mamwe crops imwe ni ikona andu ara maragia rugeno itu muno okay no kaigwa agina ona maje kuga atiri turegeta gwikira ng'ombe ona icio hau niki turegeta gwikira korosho na cio hau niki turegeta gwikira ngandu ya gana ndui ru kona ningi kaundu kauma kamubango kega kangi ateithia nduri ningi ni kanyitwo niki ni siasa ici cia ukabira ciake cia bururi uguo njuge andu aitu twira andu aitu matigate mwihoko to turi na chance ingi 2027 na twina mwihoko ati 2027 kama untu guthondeka thirikari hii kuhota guthikiriria raia haya good ndirwo uhoro wa njohi na ndawa cia kurebia ni Waweru Aspa uyu agatundu no thie no ngociria ni kaundu arona gathukitie andu guku gwitu muno guku Mount Kenya ukuga ati hau mwesh muthuri tagwo Rigathi wa Gachagua ari deputy president we ni ageretie kuhurana njohi muno na riria ingatirwo naguo horo ucio mubango ucio kana ta wathara na reke njuge njohi ni cokete Mount Kenya na njira nene muno to njohi kinya horo wa bangi njaragia na principles ya mathukuru ukaigwa principal ararira gukwira ni reke ngwire bangirira nyuo guku ni ciana cia grade 10 form 1 form 2 form 3 you know so maundu higo itu toigwa ni kunyua woba no ni nyua ndino na bangi kama ukinyo muthio aya uri ha ni ndigukuhenia ati nyone ni tiga kumwana bica ini ndi ndahutia bangi na maitho yeke gucio ni umenyaga niyo
ndathire Amsterdam ungithia Amsterdam ku migwa kundu guothe najo makinyuagira barabara na kuria kungi no ni ndamihutia naki naguo kutothithi tugikura bangi yari kaundu twaiguaga hari mundu umwe itura igima eragwo na nyu ake no fak mundu ucio nekaga ari mysterious riu ati bangi rendio barabara na kuria gwitu teto ni wega njuge twina gathina kau na njuria OCPD witu njuria DCC witu bangi na kuria gwitu teto ni rathegea muno kuri matura moikaine haria muthinga hari pederasi abangi na we DCC ni umoe please chukua sheria itura ria wa magana hari pederasi abangi moikaine hau uguo marathukia ciana hau na kundu kuingi uguo turie OCPD witu ma OCS witu maitu borithi citu na mutige kunyita idea ya abangi kiroko iki mwacoka mukamarekereria maundu macio nimo maratuma kinya wonera ieke yake hatua mikononi mwao. Asante. Message nyingi muno waciukite rero kama utwetire mbunge wa Ndia Mheshimiwa George Kariuki tuitie mbunge wa Ndia Mheshimiwa George Kariuki ni gwethana nake anigetha andu a Ndia mukimuri ciuria twetire mbunge wa Bahati Njoki Murembo onake no gwethana nake twetire Mheshimiwa Gicimo wa Githĩnji kuma Gĩcũgũ onake tumurie ciuria na njira ngwenderwo atiriri Kamau umenye uyu ni mwaka wa kuria tongoria ciuria koguo umete biu umorie ciuria biu na inyu mutunyitire tukimori ciuria tondu tutire kwenderera turenderera na mugatutumira ciuria iria tukuria na mundu aria ahana ta gwika oguo guo ri mugatuma ihenya muno andu marute report card mukarunga andu ina ni hingwa o mutongoria ruteke arute report card yake amakirwo atiriri mweshimiwa kariki guku gikoini mutararia na urumwe mutari mwena omwe mukiaria twiguaga wathie kuna kwi wanu tamu okuo kwi tutamu wathie kunge kwi wanu tamu gwi tutamu muge kuyu to ni njiriga gucera gwa keri ndiakoria ni mugayukanu 1940 ri ira muthungu athanaga guku tutiari kuo tutiari kuo no 1940 twahana by the choke twahana twari 1940 1950 okay kuria andu monaga muthungu ni mwega monaga tarathie wega na ni mendaga ngothi yo njeru na makona kaundu kau ni kega tungenda gwathwo ni muthungu kuria andu na kuri timu ire ngina ya Dedan Kimathi wa kuma Tetu yaonire kiona he tutirathie wega mundu tukubata twike atia tumuingate uguo hingo ciothe ri kuria andu amataukagirwo haria ruriri ruri na kuria andu angira matataukagirwo tariu ithwiri ni turona ugwati ura ruriri rwitu ruri thiini waruo kuringana na utongoria wekuo kuri angi marona atiriri muthungu niwe mwega korwo muthungu aikare atwathe ona tukionaga ni aratuhinyiriria ona tukionaga ore aratwarithia economy no ndaramitwarithia gututeithia tauta muthungu tondu kono heana history ya colonialism hanini tu kama ule muthungu oneka ate mundu mwega but economy yothe yari repurposed mufeve ona regime ino ikuo twarora economy yothe irathondekanio na muraiguire kinya maundu mari andu aya mareka economy yothe gathondekanio ifeve andu anini no rimwe kuri andu mataukagirwo na kuri andu angi matataukagirwo turi na atongoria ingi matataukagirwo ra kurathie na turi na atongoria nini gakurubuka nini gaitungati iria itaukagirwo ra kurathie na nicio irageria kurwirira ruriri good warora ri Mheshimiwa Wade tuturorete mwaka wa githurano ungitara andu a magathura utegwikira campaign mwena uria uri makarora magithurana magathura mutongoria hana atia mutongoria mwega ni uriku utongoria niki ni wanyitore ndenda kuria tondu twathi haria ri ni twakora andu a menanguo cia green ni twakora andu menanguo cia red cia yellow cia blue ni gukumira kinya cia papo ni twakora maruri maingi muno ona imwe njiro ni twakora maruri maingi ni twakora ruri rwa andu manyitete gutu ruri rwa andu mageithanetie angi mara macungwa one huirubaro atwarithia huirubaro dika ni tukona rwa njagathi dio no dio niki kiega mundu akarora agithura uri agathura ngucia ndigwa atiriri wira wa siasa ri tugaga politics is about allocation of resources ni horo wa kugayana utonga na kigena kia bururi na o mundu kana o andu hari keki no itagwo bururi kana keki no itagwo Kenya andu mathura mumbunge wao nigetha athie haria agatigirire ati kienyu kiao ni arehe na nikioneka uguo cio ni undu wa mbere uguo andu magwo kuyuria atiri mutongorio witu ri ni ithwe arugamagirira kana we wirugamagirira uguo kiu ni kindu kia mbere wa mbere andu ni mendaga mutongoria winao andu ona mangitonya githaka uri ta mutongoria tonyania nao githaka
umere by then muona twatonya githaka riu ri ha niho tukaumirira no yo ngitigwo hubururu-ini andu matonye ruwe ate yo tigwo hubururu-ini uri mutongoria ate inywe thiagai mugereire hega mareke na mutongoria wothe bururi uyu wetikirie gutigwo hubururu-ini andu makiringa tondu mwita andu makigira githaka ate utonye utigwo nja kuria hugururu-ini ati wereke ndimupangagire maundu manyu nie ndina mwena uyu ungi reke ngikwire andu acio ni mukora no andu mendaga mundu winao na ni wega uthikiriria andu aitu okay andu aitu thaici mena dissatisfaction na thirikari ino ikuo twari uhoro wa ma okay na mena legitimate concerns ciao okay na to gikuyu gika ni bururi mugima especially narrative ino tweriria andu ati tukaruta andu ki thina-ini na handu akuruta andu thina-ini ni thina-ini turamashokirio ngirahuri itu biashara guku kamukunji ni kumomorerwo maramomorerwo na gikomba na kuria kungi andu itu ni kunyamario marathi makinyamaragio kundu kuigi Kamau no rimwe ukona atongoria turakirwo ku explain tondu Kamau no ona no explain mathina ukahinyiririo kauga reke tu nyumiririe no muthia-ini Kamau ire ugatindikwo tonye ugwenda kuria cliff ningo akamenya atiriri mundu agutindika kahora agutonyie ki agutonyie irima tatwira tire mwashimwa na mwiroreri witu umuthi macene atuongera ndagika tondu nijio ni ukorwo na ihinda ria kwari na atongoria guothe bururi-ini rege ni no njage tondu wa language ri riria mukwari na atongoria akabira ichingiri ni maragia ta inywe gutwira andu aitu ruriri rwitu one mari uguo kana andu aitu ruriri rwitu no guku gikuyu-ini tondu uri kuga andu aitu maita ndatara maingi muno wagweta ruriri oi aya ngi ni mari mwari wa muthemba ucio oi ndatiga nyambe ngiro tohoro andu metagwa North Eastern ungirehe mujadara ono uri ku bunge tarua bunge itwa North Eastern uigua hingo ciothe ni moya guoko tutirona maundu ma andu aitu haha tutirona maundu ma pastoralist afugaji tutirona maundu ma afugaji ukaigua na andu a coast warehe undu tutirona maundu ma taito citu cia migunda ikauma atia tutirona maundu ma korosho ndakwira politics siasa ni uhoro wa kugayana hinya na kigina kia bururi uguo mundu wothe utaragio uhoro wa andu ao agithire bunge gwika atia uguo hari ngubia igire mundu ekagira of course hari ngubia ya bururi na ngubia ya bururi ni yuga atire turi bururi umwe wetagwo Kenya na tungienda bururi ucio wothe ukure no tondu bunge tukicemanagia haria gutungania meciria uria tungikuria Tetu na uria tungikuria Wajia uria tungikuria Kisumu na uria tungikuria Mombasa uguo no mwaka mundu oke na mateta ma kwa ni ndigitwara mateta ma afugaji to ni ndi mufugaji ndigitwara mateta ma andu athamaki to ni ndi mundu wake wa thamaki uguo ni ngutwara mateta ma andu akwa megie macani megie gadania megie iria megie kahwa megie indo icio ugitwara mateta macio ri ubati umatware na njira iri kundu kamenithie ene mateta kuri iruka icingi of course mundu wothe agitwara mateta make ri no maka odauga atiriri ukarora ire tutaga bigger picture na undu umwe wa gutwara mateta maku ri ni guthikiriria mateta ma andu ari angi tondu Kamau no mwaka onani ndikuria bunge thikiriria andu afugaji ni atia mara na akora mena kaundu tondu andu acio githitia Kenya akora mena kaundu kega kegi andu aria afugaji ri ona wani njagui katia gukahitukia no support ni njagui thikiriria andu akuria coast taru andu a coast matura manegenaga matire taito kugu kamupango wothe mwega wa gutigira andu acio mundu ni agia taito yake ri githo na ndikai gukuhitukia hau uguo nditiguo na ni ndarehe kaundu gakwa kairia ri kuga tureherwo minimum guaranteed returns ri nigetha iria tiga kuguragwo ciringi 20 hingo ya mbura na ciringi 50 hingo ya riua ri githo na matikai gu support uguo bunge ni ri those are two angles o abere mundu abauka na kiundu giake no still urita mutongoria ri ni waguthikiriria maundu maya mothe umarore na context ya bururi ma kwanyu agirwo ukorwo ukimaneana na njira hana te nigetha nduka menithia andu wanyu ena kiugo giki andu aitu ruriri ruri ugwatine nyumba itu tondu rathikiriria ri tari guku tukoragwo ri guku gwi kabira nyingi of course na ithu tutigikona ukabira ikwaria ma no nyu atatire mone njigua mukire emotions icio iratuma atona ngioria ciuria haha ri ni ngwirwo we Kamau turatetera ruriri nona na ni Kamau no agutetera ruriri
tondu kamu waragia ruga eno itu umemerekagiria andu aitu icira mwega kamu uciro na wamuru uguo woka haha wira umwe waku no mwakomenye maundu ma nyanda tondu riri Ngai akuhete chance ino ta mumemerekia nduramemerekia na githungu ko uramemerekia haria citizen ri kuri maundu ndingikuigua kiaria ngwire kamba hau no oranjira no githi handu oka kumemerekeria andu a Nyandarua na andu ara mari Nyeri na andu ara mari Kiambu riu ri wina mawira meri wa mbere no mwako mathomithie context ya bururi na ni wikago ni utaga wira ucio wega muno no ti uru niho ndenda gukwira ti uru iria woka ha wikirite ngufia ya ruriri na gutetera maundu make na gutetera maundu ma andu aitu tondu ariri ungitiuni radio cia Shumariri matiaragia ndeto cia macani ungitiuni radio cia Ramogiri oneno ya guku ya RMS ri ndikurira thuti Ramogiri etiguo ureciria marari horo wa ndeto cia Gadania etiguo maragia ndeto cia thamaki maragia ndeto cia indo iria makuragia naki na kuria kwao etiguo tondu ariri mutongoria wothe at whatever level muteti mumemerekia tondu ona yumuri atongoria very influential people in the society ti uru gutetera andu aku kira tugaga ri mihaka ni iri tu wa mbere tutikae kuhurithania andu aitu na njira cia ukabira good tondu bururi kindu kimwe tukirwirira muno na kuri difference ya gutetera andu aku na kueneza ukabira hiyo ni tofauti uguo kuhurithania nduriri tutiagirwo kuonania andu aria nio oru na ithuĩ nĩ ithuĩ ega no kuga atiriri ithuĩ turenda gicunje gitu gia keki itu metha-ini ya bururi ri ta andu a Gikuyu ri ona ni guthie kuria njuge andu ate ni andi guthie bunge ngiaria by the dig ya kugweta kingo tetu kana tukwaragia cia thamaki ni ngwetaga tetu handu fair enough turikiririe na he mundu wa Njokia mucie ajira Kamau ni ndienda muheci ari uhoro wa Kanyinya Loop Route Karunaine thank you and compensation for the affected people nikugwete te horo wa Karunaine itacoka ho iyo ni barabara ya Mau Lot 3 nigetha waja Shekuma Dedan Kimathi Ward aiganire iyo ni barabara ya Mau Lot 3 na ni party ya barabara ile irathie na mbere ndakwira barabara icio yakagwo hanini igakwama igakwama na no ndiratindika kuri kundu kwenjirwo kinya gwitigwo ndoro niguo tukiaria muno na engineer weko witagwo engineer Brian kuri kundu makoto maika rehabilitation kidogo maya macokie mara mukuria kwenjirwo oguo icio ni barabara citugiite kidogo we ndikuhenania njugirani haguka kwaria ma barabara cia Mau Lot 3 itirathi ura tungienda ni tondu na togwitu by the ciregucia kinyana marauga mari thirikari ni ri ona kuo kono iregucia thina ucio uri uthaya thina ucio uri kundu gugwitwo ikuraigereire uri kundu gugwitwo Kangima okumo gatundu kuria barabara icio cia Mau ciikite atia cihitukiire oguo ni iregucia no tha ici tukoretwo tukiaria na engineer kuria patara protection works kidogo oguo nigetha ngari andu matikae gukwama nigetha macani maitu makahota kumira ni turaririria oguo please mundu ucio waku Dedan Kimathi ni uhoro wa ma na guo uhoro wigie compensation to the best of my knowledge barabara cia Mau Lot 3 gwiciria gutia na compensation na iyo yari policy ya thirikari ya hingo iyo niguo hau tutingicoka haya good utaturetwo atetu mwashimiwa ri warutaga wira uriku ngoretwo thiini wa telecommunication sector miaka mingi ndaturaga kambuni imwe ri igweta ya thimu na nenda kuma ho gicoka ngithii biashara-ini tondu mundu aranjira nguria kana wari wanaruta wira wa accountant tondu you look very organized thank you I'm a certified public accountant wa miaka mingi CPAK ndina degree 3.5 Kamau uguo ndikira mundu ikaikarika na kuma degree 3.5 ndirauga na nuthu tondu hari itarikitie ndirathoma tha ici nigetha njitwo ndagitari eguo ndona uguthurite mundu to professor Keficho Paul Keficho arajira ngugeithie mundu muthomu muno na karajira ni wakuma Tusha Tosha kia Dogoro Tosha kia Dogoro formerly Tetu location the Gege sub location na ku ni kwa igatirwo andu hingo ria mitito yagayagwo o hingo ya Moi na ni ngoretwo ngibuata uhoro wa andu a Tosha ni ndimere tondu ni magirwo kuheo mugunda kundu witagwo Sori na kinya
National Lands Commission ikiheana ruling ati andu acio mekwo resettlement no nyamu ino etagwo National Resettlement Trust ni makoto magithie kahora no horo cio ndirafuata na department ya lands tutigire andu acio ni maroketwo migunda tondu maigatirwo githaka kuria tosha miaka ya early 90s hĩndĩ kwari na shamba system shamba system ni party ya maigatirwo makigatwo kabage tosha ari ange makigatwo kura Mount Kenya Forest ni magirwo kurisetwo no kuri andu matigireirwo matari marisetwo ni tukona andu 251 matigireirwo no horo cio ukoretwo kuo ihinda iraihu muno na no ndirangangana na ni historical injustice ira tikoro bururi uyu ni njuri inyu mutirakena muno tondu IBC de gukorwo na ihinda ria kurora mihaka tondu kwatuokete ati mihaka ingirorwo tetu thayana mukoro-ini cia gutuika imwe aca ona tiguo kwabangagwo guthie ngwiciria kiria twacenjagia tu ni mihaka no uhoro cio ni uragi postponeirwo na next year twanjia gwika uhoro wa boundaries ni tuko of course tugikite census ya 2029 ni gatwira haria turi thiini wa population uguo andu aitu matikamake tondu ndi kundu irathie mukuri ndi kundu irathie uthandi ndi kundu irathie tondu uhoro cio wa mbere ni uratiririo na mbatu tutiri tureka census tumenye twiha tondu no ari twitokwa tuciaranite muno riu waikora ni twakinyirie population quarter no na kugethio uguo ndireciria hihi mihaka ikari organizwo kidogo Nyeri county itigare na constituency ithathatu oria uguo tungienda rĩngĩ akoneta Kieni ikarumwo hanini itaru no nata kuria gwitu ndwita party tatetu yari party ya Nyeri yikane uguo yari constituency imwe yetagwo Nyeri constituency ikiganio maita meri na tukiheo mwena wa nanja wa Nyeri town niko igwa rimwe tugicambio tutire bengi na Petro niko rwaigwa icambanio kiu na diate tondu bengi citu cire Nyeri town tondu yo ni town itu ona andu aingi atetu maroka kuhura biashara ki Nyeri town kaitoni njukite kwa Wamario ona Nyeri rimwe ona rimwe kiuma mwena mwa atetu ri tutonyaga Nyeri tukauma tonya Nyeri tukauma in fact ona mundu no kamaguru ona ni ukamaguru ni ndonire uguo Nyeri yake itu ni twata gukia guikara thi tukiuradia atiriri hi kuri ward imwe kana igiri iria ciari citu tono ngithio no rora migunda ya Nyeri mingi etagwo aguthi na aguthi ni kuri gwitu etaito ngithio rora taito ukuona aguthi Gatito aguthi this tondu iyo ari area imwe tene no ru mihaka yagiuka ndiatinirio na njira njega tukihingwo eno ngi no tuthondekanie nigetha tuthondeke constituency ikuamirira good ni urashira wega moshima tukirekereria Stephen Ngige kuria kuma kia wa Bogoka Ngema Murang'a ni wega tuthome yake arajira one term ni ukafira menaguo opposition leaders wakumbuke kuna Wakikuyu 47 counties za Kenya please nyinyi msipiganishe wa Kenya. Stephen Ngige kuria kutoka kia Mbogo Kangema Murang'a County gwitikania nake igana kwa igana twauga gutiri mundu agirirwo ko akihunjia ukabira thiini wa bururi uyu na twauga hari tofauti ya kuhunjia ukabira kana kuruithania andu mithingi ne ya ukabira na gutetera andu aku gutetera andu aku yo itagwo representation eno enge ya kuhurithania andu iyo ndio tweta tribalism neyo tutire na handu thiini wa bururi uyu kwagirira guko ni kwario ndereti ukite wega muno eno ikire njega na reke ngure kwaranaria ni kwendana ni watumura maundu mage amoshimiwa ma riu andu marauga twitira witu na katugwo ria kite tumuonaga okirori-ini tumuonaga o mathiko-ini tumuonaga mohiki-ini ona kenioke atwire atwikeire atia otoguo wa hewa ndeto kuma tetu ni ihinda ria report card ona nego na jorgo githiji ni okana report card nake okana report form yake ni okana yake ya ithaa riri ni okana yake ya ithaa riri nake atire ithaa riri rira igate ndangaga kiuria hiarenda ukuria njoroge wa mbere ngwire kama unini guthanya gukoro na mundu gwitwo Mama Sako no ndo amatha na traffic ri ndo matha maitu ni makoro mathira nduramwirite globe ni hinge nima anadothe maroka na baithengo komurori ni roka ku ni rahuthira barabara ya Thika Road kana Kiambu Road kana Limuru Road we fangio tene tondu wathi kundu ni ugufutwo wira wa thaka gukinyocereirwo agikotha ici we faraine urikinya nayo cia kwetha ithano niguo ndona wina ciuria kana ndathi haria YouTube nigetha ndore ciuria rorio ni njega
ne heki gokogwetete ni gokogwetete horo wa tap to eat na tap to eat ni kokondo ihuthikaga ya horo wa irio cia iria iraheanwo na no wacoka wacokia kiuria kingi ndero atiriri ndero ngure wi sawa uthio ugono ngithirore uri andu marakwira haria YouTube ici ni iria cia how live makanjira atiriri wandeto niwe a blessed MP kuma tetu na marakwira ni maragucokia nigo manjira ugo nigo manjira ngwire nguthoma haria ni ndathoma cia ndikito tinda cia kwai haya ni urutete wira mwega niguo nderwo ndenda gucaria rukira kiuria mubango wa day secondary wa irio ugukorwo kuhana atia ni hingo tura thugunda ndirae na mucemanio na principals ni hingo turi riko ndikwenda kwaririria muno tondu mibango hari tumathabu twenda gwikwo tuingi muno na gutigirira uria guthie na mbere no ni wega njuge tuiguanire na principals aitu ukwanjia githomo kia hinguro tamu ya kaigana no uria turenda kaundu ka tu ndingenda kwira aciari mubango no wa kumunyihiria murigo neguo uguo kindu kimwe muciari angeinuka nakio kuma hari ni ati murigo ni ukuhutha thegio muno kingi ndona gikiurio kama ni hani YouTube ko ndiraciona aranjira ati the last mile project iracokari ni turathi na mbere ni wega ndimere ni turariciumire gwikirira andu drops contractor site turi na andu turekirira andu 1,000 na 200 turi na project ingi ya ikenge ni metaga ma last mile kana ya extension na tuko tugitagetia andu angi 600 iyo ya last mile di na full control on ya AFDB ino engi na full control ya drop ugu andu aitu momiririe thikomaga neguo ona githemu ni kaguru ime gwa thitima gwa githomo gwaki kugeria kuhangira andu atene neguo thengio muno mwashima ngona tutige njoroge riu atwarithia hau hangi matha makwa magithira na ndono matha ndero ni producer matha ni mathira yudi arigo hacoka hagathia atia aya giethe ngira kumwira tumwena kama una na mundu gitwo ranjorogeri ni no ndimucokeirie ngatho tondu hihi kwirago kwirago tutikwenda ukamugana mouma Citizen mouma Royal Media ni murutaga wira mwega na andu aitu ni mamwendete na andu aitu mokagira kiroko tene mathikiririe tu uria muramata na mwina road ndakwira kama uhawe mutongoria wa ruriri Njoroge we mutongoria wa ruriri wira wanyu ni muokira mukataraga andu aitu na mukamonia njira na uigirereki mutakwenderera mwena ururiku inywe mutiria one term kana two term inywe muri a gutigirira ati ruriri tu rweka atia ni rwatherema riu mwashima tono warehe joki handu gwendete kuma ri one term na two term ri igatuitirira ko igatutigaha tweta bururi tweta ruriri ndeto ino ya one term na two term na twatigie mwaka umwe na meri 5 wa mbere ri Kenya ri nwe guthii na mbere nwe guthii na mbere kwe one term kana gwe two term okay twakinya githurano ri twina opportunity ya gwithurira atongoria aria turenda kuma MCA gukinya president okay tondu one term is not about ohara rugongo ni section ciothe tuga atiriri andu aitu marore mundu uria umathikagiriria no ngihota gutwarana no ngihota gutwarana nao ugo tauga netiguo uguo twakinya haria ri twina opportunity tondu itharaitara tuko tuhetwo ni katiba ri ni every Tuesday every first Tuesday every second Tuesday of August of every 5 years twina opportunity ya kurehe president wa turenda netiguo thaici tiguthikiriria andu amaragia thaiti netiguo na twira andu itu mathikiririe na mathikiririe kahora thaici tikwirorera ya marikuo uria mareka tumenye kama matwerekeirie ruwi kama matwerekeirie ki Singapore neguo thengio muno Njoroge ni wogukite na horo wa maendeleo Njoroge ne kwenda muno gutauka horo wa maendeleo kiuria kiria kingirio ni a Kenya ri ni githurano giki kiroka ri ukuna tari agenda gakorwo iki agenda kuri nyumura rugama na mwananchi akorwo kirora kihihi agenda ni rajui nene muno ri ni horo wa economy okay tondu andu aitu thaici ri ineganira ri ku inene muno ni mbeca muhuko uguo mundu ria andu maguthikiriria mone ena agenda ati no aruti andu aitu thina-ini no aruti andu aitu menyamaro-ini iria menao andu aitu a biashara maigue oria kuhanaga hingo ya Moi wa Kibaki bengi iroka ikaiga kahema haja ya Royal Media ugithaithwo kama oi please na nduwe karuni netiguo na ndu hau niho economy ya hingo ro ni ndaruire na ndingikura ndekire atia na ruo ndwakiri mwanake munini no utakira wekire na bia icio nitukibatara guciganirira king'ang'a-ini wari mwanake munini no riu kungicokio hau kama uguo ri ni ukuhota gwika atia gwika kaundu uguo tugucoka hingo iyo iria andu aitu turonire andu aitu
matherema Nairobi no gukihinguka Kamakis gukihinguka na guku gwitagwo Joska gukihinguka Kiambu Kirinyaga Road andu makiiga biashara andu magia kamisi ya mahiga andu makigura tukari eto nduri kana buri ndwari kinya no mheshimiwa head of bururi ndwari na mathire maingi tare utondo ndonire mbeca nyingi cia thirikari ona tuthomaga ndeto cio na Njoroge magatheti-ini nita cithiaga kuriha mathire trilioni 1.1 uthikiririe budget itu ya mwaka ni trilioni 4 na turuma cigana ni 4 kana 5 trilioni 1.1 ciguthie kuriha nyongerera tironi nyongerera nwe niki interest ile ciarete interest joherera ikuria maciaro ciringi ingotora ithatu hari ciringi were yothe tunganagia ta bururi ingotora cigana ithatu cirathie kuriha mathiri YouTube interest kwaja YouTube maruga ati Njoroge ona ndero nyambe ndimugeithie ndiramenyaga kuria kote turi kia ndongoro rigwetagwo tucha kia ndongoro tucha kia ndongoro ateta tucha kia ndongoro ucio ni mundu to Professor Kifisho wa njira na ko ni thigenge ko ni kuria thigenge keria haria YouTube nigetha ndore kiuri kia mwisho tondu mathaa maitu mani mathira na riu ndiragiciria riu no tukirorire uria mundu ngikora gitwira ndero ngwire atiriri ni mureka ni kurehe andu amena yothe one term na two term no na ugo turerwo na no term na case ona ni kuri ginya long term ona long term ona long term kuri ginya long term na no term kuri no term kuna one term na kuna two term kuna long term na kuna no term ni no joe long term kana tukirie leka tukirie a Kenya othe gutigikorwo leka tukirie Kenya othe mekete niguo na no ageithio ni muthuri wetagwo riri mzee kijana akoragwo haria YouTube ajira ngugeithie muno na njira ni akena ni uri uratariria because no na nyuni nyumuroka mwire ithu tutiri we are not source of news no yegwithirite mwandika mohoro niriuka na ohoro ninjuka ngaiga ngani araigire ngani araugire na thengio muno mundu gwitwo wande tondu gwikira guka na tondu ni atwire horo wa thukuru Njoroge ri tukiuma ri cukuru wa Ithe Kahuno Secondary mwikari wa gwaku tetu mheshimiwa wa Ndeto anjira urore na ritho ria tha tondu Ithe Kahuno Secondary matire na laboratory primary itu ya Ithe Kahuno ni kugwera gwaga irathimo irari njuru muno nio ndirambire gutangikira uguo andu a Ithe Kahuno ni moy turathondekire primary tukite secondary ndamwira kagina ni kanini kagayagwo taki kagayagwo ta dawa kahora na ninge wakina rwimbo ruria ukiongererwo indo waga kuruina indo ciage nitago ndiraiguire abana ndi akwira wira ucio turutite hari rwimbo ni ukoretwo nyindi ni ruriku rurauga ndigakonda acokia kiuria kira utanoria ni rwimbo ruriku rwimbo rwa tutamu ongeina tutamu indo ni iraingiha hai ku matura-ine ku gutiro ndo tacia ku aya reke ndimwire maundu mamwe marakenjiria maraka magukama araigire makiro maraka birathi tondu andu batarakiona tondu ni ndionete tofauti ni ndionete tofauti na gwakwa utiro ndurugamite sawa uguo no ndirauga mundu agaikare kuri ari no ndenda kuga atiriri andu matikaye kuhuthira kiu kwenderia andu aria angiguo thengio mheshimiwa kunda tumae na wacoka tetu magaithia muno thengio tukurikiria hau ni ngutanyaga kama gukorwo na riri na Catherine Wanjiku mama Sako nigwetagwo na mahitia ti make ni mahitia ma traffic na no ngumuhe muthenya ungi acoke okeoha ni ari ukahanigetha aririe maundu ma kuria Muranga tondu na nginya kuri andu maranjira atiriri tugwetereire mama Sako ta mundu gwitwo Pat okay Mhambo na andu ingi muno manjira ni kumwetereire ni tugakorwo nake ni tukumuthera muthenya ungi ni uri Nairobi kuhana na ikomurori ni roka ku Nairobi no understand ati mundu ni egukirite tene na agakinya nago kana mathaa make mothe wega no akora traffic kuria Thika Road na ndora maroka na Thika Road na Kiamburu na Limuru Road ukihariria gukana Nairobi umenye ni kuhinge globe rugo kwina jam nene muno keturikiria hau ni turita mama Sako muthenya ngina thengi muno wa Ndeto thank you na Ngai akurathime na muthina bena kuruta wira ucio asante sana ni ndora njira thengio we gukire na kanya gakuga na nywe thengio muno ni tondu ara mwega muruta thengio muno murathimo thank you you have a voice kama hana taibi asante sana ugari wira thengio asante